Wega muno tugithie na mbere na mohoro maya mainoro thaa 3 ni hinda ria ndereti tugitiriha na twina ndagitari Thuo wa Mathenge wa Nguko kuma kuria county ya Nyeri. Wa Nguko mwega hwaine. Ni kwega muno Kamau. Kwega no Nguko no Nguko amen. Karibu sana. Kamau ndi mwega muno. Na njokie ngatho ni guka thiini wa TV ya Inoro. Kahinda gaka kwina heho nyingi muno andu me haria mwaki-ini magiota mathikiriirie marorete uyo yothe kuma Ngong'u kinya Karebatura ona kuma Mombasa guthie Turukana kundu guothe ni mathikiriirie muthenya wa umuthi tondu ithuĩ twi nyumba ya Gikuyu na Mumbi na ngure gwitu ni kwega andu othe ni ega Nyeri ndamageithia muno othe ni ndironire magegania mao riria uronire tuthiite kundu gwitagwo na Rumoro andu othe marambaruruka maroiga no Nguko amen. Atiriri wa Nguko riria wari guku ri ciumia ta igire thiru tukicira nawe o hwaine ta wa muthenya wa muthi Jumaine thutha wa thikũ cigana ona ũgĩcoka ũgĩbutwo wĩra. Pole sana nĩ gũgũbutiria wĩra kũrĩa rakĩrĩ chairman. Ũndũ ũcio wawoire atĩa wa gũbutwo wĩra? Kamau reke ngwĩre o rĩngĩ nĩ ndakwĩrire niĩ ndarĩ college kundu gwitagwo Kenya Agricultural Livestock Research Organization na nĩ ndĩrakorirwo thomete almost mwaka ũmwe na nuthu na nĩ ndĩrathomire maũndũ manene mũno marĩa mangĩcenjia kundu gwitũ county ya Nyeri na nĩkĩo ndakurie governors magĩrĩire kũheagwo na hĩndĩ ciothe thondekwo tarĩ program mũndũ athurwo governor kũrĩa kwĩna agriculture counties magathiaga training karo for almost 6 months nĩgetha mahote gũcenjia kwao na nĩkĩo rona county nyingĩ icokete na thutha iria ciĩ thĩinĩ wa ngirigaca tondu acio marathurwo ri matiwe ngirigaca rĩu Kamau niĩ rĩ ndakwĩrire ndirĩ civil servant na niĩ ndi civil servant ndarĩ kuo mĩaka 7 that's back rĩrĩa ndarĩ kĩmwana kũrĩa Kenyatta National Hospital na niĩ njuge wĩra ũcio rĩ nĩ ndakenete nĩ gũkorwo nĩ ndaheirwo chance ya gũthoma na nĩ ndĩrakenire mũno rĩngĩ nĩ kwandĩkĩrwo marũa ma kweherio tondu rĩrĩ nigetha president yekire mundu ũngĩ no mwaka ambe anjeherie tondu angĩgĩkĩra mundu ũngĩ rĩtwa rĩa kũrĩki irio hau gũkĩria ndĩroiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩho nĩ ũndũ wa kũrora nyũmba itũ ya Gikuyu na Mumbi tondu ni patron wao na niĩ ndingĩikara kundu ndĩrona nyũmba itũ ya Gikuyu na Mumbi nĩ ĩrahinyĩrĩrio na nĩkĩo ndĩrokire tũranyitanĩra na His Excellency the People's President Rigathi wa Gachagua nĩgetha tũhote gũcokia andũ aitũ raini na andũ aitũ mahote kuona tũrĩ na ũrũmwe na nĩkĩo Kamau twĩrĩte andũ othe arĩa nyũmba ya Gikuyu na Mumbi mũndũ ũrona arĩ kũndũ Gikuyu kĩrahinyĩrĩrio tafadhali gaka nĩ kahinda ga kuma nĩgetha tũnyitane twĩ kĩndũ kĩmwe. Haya rĩu rĩ nĩ tatheria haha nĩ kĩama waninire gĩa TND Kamau kĩama nĩ ndakwĩrire hĩndĩ wengĩ ngĩkwĩra kĩama gĩkoragwo na executive o NEC kĩama gĩkoragwo kĩrĩ na andũ kĩama ti kĩa mũndũ ũmwe tondu rĩrĩa woiga kĩama kĩrĩ kĩa mũndũ ũmwe gũkoragwo na NEC ĩrĩa ĩtuaga itua na NEC nĩ twaikarire nayo thĩ ya kĩndũ gĩtagwo TND na ngĩehera thĩinĩ wa kĩama gĩtagwo TND na rĩu niĩ ngoragwo ndĩ wa kĩama gĩtagwo DCP koguo niĩ ndĩ wa full member life member wa DCP nĩguo yes ũgwĩciria nĩkĩ gĩatũmire ũbutwo kũrĩa ũrarĩ chairman? Wa mbere atĩrĩrĩ Kamau witũ ona kumona hĩndĩ ona itabutĩtwo rĩ ndanoka gũkũ kaingĩ ũkaigua ngĩaria ũhoro wa nyũmba ya Mumbi to niĩ ndingĩtĩkĩra Mũgĩkũyũ ahatĩrĩrio nĩ mũndũ ngĩonaga hau na nĩkĩo ndokire gũkũ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndoima na ngiuga atĩrĩrĩ Kasongo must go one term ũguo nĩguo ndoigire na ndoiga ũguo rĩ kwarĩ o kwega tondu nĩ ndabutirwo na nĩ ngenaga mũno maũndũ macio you cannot serve two masters niĩ ndingĩhota gũserve people's governor Rigathi wa Gachagua na hote gũserve mũndũ wĩtagwo Ruto na ndathurire gũserve mũndũ wĩtagwo people's president Rigathi wa Gachagua. Nĩ wagweta mũgĩthiĩ na Rumoro na mũkĩamũkĩrwo ndika nĩkuo mũheshimiwa Kagucia mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ ararĩirie ciugo ciĩho cimũreheire mathĩna? Kamau mũthenya ũcio nĩ twoimire na njĩra njega tukiuma Nanyuki People's President Rigathi wa Gachagua akĩarĩria andũ wega mũno mũno kũndũ gwĩtagwo Nanyuki andũ arĩa mararũgama makĩaria wega mũno
tukiuma kuu tugioka na Rumoro andu othe makiaria wega muno kama ureke ngucokie na thutha ngwire atiriri 1990 Kenneth Jindo Matiba ni aruire multi-party na tukiruira kindu ndio ndari kamwana kanini muno na ndatiga clinic ciakwa Kamau kundu guothe kinya Nairobi na banana kuria kungi ngathie guikia mahiga Nairobi tukiugaga Moi must go ni twatupushire tukigia na kindu gietagwo freedom of movement, freedom of expression, freedom of ownership. Ati no wageire ko ni kindu giothe thiini wa bururi wa Kenya utari mundu urakuria no wageire kwaria ciugo ciaku iria ciothe uraria utari mundu urakuria no wageire ku worship mundu hindi ciothe kanitha iri ungienda guthie kana ni imam kana ni kanitha ici ingi cia Muslim kana ni kanitha ici ingi cia Catholic na other religious churches utari mundu urakuria no ugiko nduri ndwagire ko hat mundu uri ungi ni undu wa freedom ya movement kana ukihoya toria wona acaka hora kuhanaga kana ukiuma guku ugithie riu na ku Rift Valley kana ugithie kuria kungi ukorwo ni urahura andu onako kwina freedom of movement. Kiria turoiga ni wega muno turore maundu maya maria mekuo tondu ni urona mundu witagwo Ndware kiria urona gigithuka muno Kamauri ni gukorwo Ndware araririe meario na ndaranyitwo no mwecimu akagucia ri araria thaa ici na hwaini ucio ri akanyitwo tondu Kamau gutire wa mugongo na wanda kana wa kuria kungi andu othe ni Kenya ni meario ni miega tutambite kurora kwerwo hatua kwao meario ria maritie Ndware ona Mheshimiwa Kagucia othe meario irario kwa nguku no uge ni meario ungenyita mbaru Kamau reke ngwire tukwenda thayu thiini wa bururi wa Kenya turi na andu gikuyu gitu ki Rift Valley kuria ki Busia aria angi me Mombasa aria angi me kuria kungi ithuĩ turenda kindu gitagwo thayu na turenda thayu meario yothe ria aragio ni atongoria reke tuike ya kunyitithania andu othe nyumba itu ya gikuyu na Mumbi to turaria na gikuyu ona Kagucia aragia na gikuyu ira interpretirwo na kindu gitagwo githungu na kiria kingi tukaria meario ya gucokaniriria andu itu hindi ciothe na niguo people's president Rigathi wa Gachagua aratuonia tugakoragwo tukinyitana twi hamwe gikuyu na nikio ngwirire tutuite itwe ithuothe gikuyu mugikuyu wothe urona ithuĩ ni turahatĩrĩrio ni thirikari ya William Ruto oime oke tucire twi hamwe ithuothe. Haya muthenya wa muthe ndona atongoria kuma guku Kirimaini Mheshimiwa Peter Munya, Mheshimiwa JB Muturi na Mheshimiwa Lene Kivuti othe ni atongoria a ciama makiuga ati marero mabunje ciama ciao maingire thiini wa kiama kia DCP kiria we riu wakiuga wa nguku ni uraingirire na magwa matingi koguo amugeke kirima gitire na mwaria reke njuge undu umwe kirima giki mbere kina mwaria witagwo His Excellency People's President Rigathi wa Gachagua ni ukuririkana muthenya ndokire guku Kamau gikwira hindi ya Michuki 2013 anyitire mundu witagwo Uhuru akimwira riu ri gikuyu muroiga mutire na mundu uyu niwe muthamaki wa gikuyu murumagirire ikagai uri aroiga na kio gikuyu ni kiranyita makirera gikuyu giothe uyu niwe muthamaki wa gikuyu witagwo His Excellency People's President Rigathi wa Gachagua ikagai uri aroiga kiu ni gikuyu kiratuire na gikuyu giatuire ni gikuyu giatuire ri ogua wa nguku kama ugithe ni patron wa gikuyu no ngigwa patron wa gikuyu akiuga oguo gikuyu gigituite reke ngiciria ati kurari igongona ona kama uri wa gituite oro oguo riria waiguire andu moigari ni ndurumagirira nyumba ya Mumbi to turiko twi nyumba ya Mumbi gikuyu ni gituite oguo mundu uyu gitutongoria wa nguku gikuyu giatuire ri oguo oro ndirakwita twacamanirie na thuri no hurire athuri othe uri okuga acha ri unjite ha nake tucirie horo ucio gikuyu giothe ni gituite mutongoria witu muthamaki witu etagwo His Excellency the People's President Rigathi wa Gachagua aya oguo maroiga meikarie tondu murauga nyumba ya Mumbi gikuyu na njirago gike kirima kina gikuyu Bumeru na Tharaka na Ikamba na andu othe Kamau kuri njuri njeke na kuri gikuyu no ithuothe tunyitanaga tugatuika ki nyumba imwe ya Mount Kenya tugatuika nyumba imwe
ya Gikuyu na Mumbi na Kamau ni de patron wa Gikuyu giothe thiini wa Kenya ona ria mari nja ya diaspora. Kamau ngiaria uhoro wa mundu witagwo Rigathi wa Gachagua mbere urugari kana ngemi ciumaga na mucii. Ciuma na mucii nigetha mugatwara mundu wanyu muthamaki wanyu kuri andu aria angi. Riu Gikuyu riria kioigire Rigathi wa Gachagua niwe muthamaki wa nyumba ya Gikuyu na Mumbi na akikuwa muthigi wa Gikuyu Kamau uri na Rigathi Gachagua nduri na Uhuru wa Kenyatta. Acha Uhuru wa Kenyatta ni arikirie kahinda gake ga gukorwo ari na muthigi na muthigi ni kuneanwo neanagirwo muthigi uthione na muthigi ri Kamau ri ti muti ukoragwo twitwo githaka. Acha ti kindu githia gikionekaga ati giki ni muthigi wa gwitirimia nakio muthigi ni utongorio rire thiine ki wandu. Haya ni kurai na mucemanio wa Azimio na umuthi bado no kumana mucemanio Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Wamalwa ni megucamanitie. Murona atia uhoro wigie kugea na ngwataniro imwe iria ikarugamia mundu umwe uria ukang'ethanira na President Ruto mwaka wa 2027 muri tandu a DCP. Wa mbere Kamau Azimio ti kiama gitu. Aya Azimio yari ya Raila Amolo Odinga na ndungithiaga na kiama kana na ritwa ria thukire ria Azimio ati mwire Rigathi athia kaingire aretwa Azimio. Azimio ni kugwa maguire. Riu murenda Rigathi ni ugatuika president aingire Azimio akagwe nake. Ithuĩ turenda akorwo ni coalition ifomwo Rigathi thiini tondu niwe uri na andu aria aingi muno 8 million votes cia Mount Kenya ciri na Rigathi. Na Rigathi ni uri na andu aria aingi muno no ngirora no umuthi ri turaiguaga tene mundu witagwo Kalonzo ariho na Matiang'i no thiururukite akiaragia uhoro wa uru wa thirikari ino ya Ruto no rutite Nigeria nyingi no tumirite mbeca iria nyingi. Riu ngirora andu acio othe ri no ni Rigathi wa Gachagua na gutire hindi ungihota gutumira hinya waku weterere kiguguta gikomete haria ati giuke gigutongorie kana gikugaire na ni wothire ki githaka wanyita thia wamirehe haha ucoke wirwo reke turehe mundu ungi agayanie. Nyumba no ikugia na urumwe, nyumba ikugia na urumwe o nyumba no ya mung'ethaniro mwanjia kwari ugu wa nyumba ino ikugia na urume o na urumwe o riria waigua andu makihura na methiini ri nirio nganja cithiraga nganja igathira mundurume akaoneka ni mundurume nikio igwa matifa akiuga atiriri let the people decide. Decision ire ikitwo ni andu ri na Mount Kenya ri 8 million voters maroiga ni Rigathi wa Gachagua no igana na makiuga ni Rigathi wa Gachagua ri makiuga ni Rigathi wa Gachagua ri Rigathi ndaregete guikara thi na andu acio angi no mwaka andu maikare na thi na nikio Rigathi amerire atiriri we Wamalwa thie kwanyu kwa Baruya ukamobrace andu ake Baruya we Kalonzo thie kuri andu anyu a Eastern Ikamba umobrace nigetha mundu ri oke na strength yake na giko Rigathi ni gukire na andu aingi ri turakiaririria ki Rigathi akirwe presidential candidate ayage nao mamu support ena andu aingi ku bere Gikuyu-ini wake the whole of Mount Kenya acio ni andu ari nao milioni 8 ni iganu ko mutu wa president atiriri Rigathi sorry tukutige kugita Rigathi Kamau with 8 million urabatara andu ange mena milioni 4 ukinye milioni 10 na cigana na igire na andu acio othe mekuo ri tari nyuma mucemanio haha some of the people from Luo Nyanza marajira atiriri mundu ri ungihota gupush giti kia president arute William Ruto no Rigathi wa Gachagua na acio ni andu a Nyanza na ni marorete andu acio othe makamana rais o mundu ri ahana acio thiini wa opposition na tondu turenda uhotani thiini wa opposition ri Kamau wa Kang'ethe ri tutubaki mundu ri awagirire wa gatatu ngwire Kamau wa Kang'ethe ngwire undu umwe ithuĩ turi Gikuyu raigure ndari handiro igate Gikuyu twimenyerere muno tondu ngirora Azimio mareria marare mucemanio ira ri njira kana ronire Mugikuyu no mwe hau hatirari Mugikuyu tondu Rigathi ndarariho Martha wa Karua ndarariho hatirari Mugikuyu tungithaka ithuĩ Gikuyu tuneane utongoria
tuneane wathani tutari thiini either gite gia president kana kia deputy president ithuĩ tukahana andu a Igbos of Nigeria aria maneanire wathani magithura president wa kundu wa community ingi magithura deputy wa community ingi makireherwo andu metagwo Boko Haram makiingatwo magithie irima-ini Wangũkũ kariki mutonaga Professor Kindiki na wakuma kirima-ini na ni deputy atiriri urugari wa mundu kana hinya wa mundu ri uruti wira wa mundu ri mungiho kurima mugunda ri etagwo uhetwo ri kurima ifuti ri uri okurima mbere ri ithi tu okiumagira na agakirihwo agagithie riu ungikeo ifuti ri igana-ine ri tondu Rigathi ni ahirwo ifuti ri igana-ine na Kindiki ni ahetwo ri ifuti ri igana-ine ona utakwiyuria kiuria ri no rimite makiria ni Rigathi wa Gachagua. Haya ke tuthie Nyeri ni kurikia turarikia no urarugama governor Kamau wa Kang'ethe ni wega muno twari kuria na tukiuma na nyuki tugiukana Rumoro ona ene wonire ma TV makionania guku andu othe makiuga one time makiuga no Wangũkũ everybody na ngũria atiriri Kamau andu aitu a Gikuyu tiga Nyeri peke yake ni makenete muno ni kuingira kindu gitagwo DCP. Wangũkũ wina manuka na tigiti wa DCP atiriri Kamau kiama kia DCP ri ni kiama kia uiganania ni kiama kia ma ni kiama kiruteirwo ati our people's president Rigathi wa Gachagua oigite gukagia free and fair nomination na ni diretigira na direra andu othe mundu renda giti kia governor ri ni okay turugamanie nake ahotari ni swear and good na tondu ndiroiga atiriri ni ndiroria andu othe thiini wa nyumba ya Gikuyu na Mumbi Mount Kenya andu a Kenya maingire kiama-ini kia DCP tondu kiama kia DCP gigakorwo na nominations fair, free and fair. Na ngwiri atiriri Kamau thiini wa kiama kia DCP turi na anake anini aria mekuo marenda kurugama iti cia MCA marenda kurugama iti cia MP ni ndiroria mundu wothe urenda gutuika buroka kuburoka andu aria nini ajie gwaka andu acio nini handu ha kumaburu. Haya wa mwisho Ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge wigwita Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua the people's president maita maingi muno maita ngiri na ngiri ogitaraga mundu ria ndaiguaga wetagwo the people's president ari mutigaire Raila Odinga atiriri Kamau wa Kang'ethe riu mundu uria witikanirite Kenya yothe ri ku naku I'm telling you Kenya yothe yes just go even Rift Valley ukore andu kugwa Kalenjin ukore othe maroka kuona Rigathi wa Gachagua ukore andu a Mombasa maroka kuona Rigathi wa Gachagua ukore kinya Jaruo maroka kuona Rigathi wa Gachagua nike tutamuonaga na atongoria athure a matura mau macio ragweta atiriri atongoria ria urauga athure Kamau ri aingi ao ri ndikwenda kumeta uru ni andu magigakayaga kindu kiria kiumaga ki muhuko no Rigathi wa Gachagua ndaheanaga mbeca Rigathi wa Gachagua ni kurora aroraga woka we mutongoria agagwitikira na kungiona Kamau ri Rigathi wa Gachagua ni wakuhanira oheire andu aingi ona orona mekuo no arathia akimohagira tondu ngare yake ni yakuhanira. Haya ugo horo wa Ngũkũ na ugithie thabari njega ucoka Nyeri ndugukiuthira bara ino yakirwo ni Uhuru wa Kenyatta kuhuthira bara ino yakirwo ni Uhuru wa Kenyatta na nikio turoririe Uhuru atiriri Uhuru 2022 atureheire Raila Odinga riu araturehera mundu witagwo Matiang'i turoria Uhuru atiriri mbere kuri Mugikuyu oria anyitirwo ni mundu witagwo Michuki akirwo ni muthamaki wa Gikuyu nake ambe oke maikare thi na Rigathi wa Gachagua auge nake niwe muthamaki wa Gikuyu nigetha Gikuyu kiume kihota kuma kiri kindu kimwe kama unyanirire maita maingi ngaigua atiriri tuiguane twendane tuthereme koguo ndirahoya uiguano ndirahoya thayo ithuothe nyumba ya Gikuyu na Mumbi tuikarage twendanite na tukoragwo tukiaria na mugambo umwe ni wega muno Kamau na andu a Nyeri ndamageithia na andu othe a Kenya makoiga no Wangũkũ no Wangũkũ no Wangũkũ amen. Asante na ha uhoro wigie guikara thi kwa Uhuru wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua undu ucio ni utindikite muno handu hothe ungewa microphone njiguaga ukiuga atongoria acio maikare thi maranirie
tuiguane. Thengiũ mũno wa ngũkũ ũthiĩ thabarĩ njega, tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. Twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji, twakona Janet Muthoni Ouko tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ciĩranĩro na ciĩko. Mũndũ gwĩtwo Sam Njũgũna ingĩra na tabarĩra ya wathire kũ, njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tuma na Liz Wainaina no ũciorona akĩaria na ciĩko atĩ no no wa ngũkũ Kamau na no wa ngũkũ. Amen. Na tita gũkũ kumagwo. Asante kwa Inoro. Thank you. Gĩcagi-inĩ gĩa Kahurũko Gakũi Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tabarĩra ya wathire kũ kiumia gĩkĩ ĩhũrĩte kambĩ, na gũkũ tũranyitwo ũgeni nĩ Jacinta Njoki hamwe na ciana ciake makĩenda